Ndĩrakwĩra nginya kĩhiko-inĩ, andũ arĩa me ihiko-inĩ itigwete nĩ ũndũ wa neighbor, nĩ mũndũ gũkomera kana gake. No mũndũ anyita kĩhiko gĩake akomera, kĩaga kũhihia nginya gĩakua. You must be very careful. Maũndũ ma mũthomithia merĩ ona maingĩ, kwĩ nyoka yateng'eririe kahĩ, kahĩ gakĩhithwo, mũtumia akĩhithwo, gĩgakinyĩra rĩngĩ na akĩhithwo. Nyamũ ĩyo ĩgĩcoka kũrĩ inyuĩ, yacoka kũrĩ ithuĩ, rĩu no ĩtũrutĩre wĩra mũru mũno, no ĩtũitĩrĩrie mwĩtĩo maĩ marĩa ma mwĩtĩo, no ĩkũborerere maĩ ma mwĩgatho, no ĩkũborerere maĩ ma ũiru, no ĩkũborerere maĩ ma haro. Na tondũ thĩ ndĩrĩ ho ĩgũteithia, rĩu tũrateithio nĩ maandĩko na mũnabii. The prophet who is standing here is the man who is helping you. Gũtirĩ thĩra tu mũgemerie maĩ mau, to maĩ mau thikũ ici rĩ, kana thaa ici matiraitwo nĩ nyoka ĩyo maumĩte kanua kayo particularly. Now this is a message of a prophet. You receive it prophetically and take the prophecy as yours. This is the only way you win this battle. Oh, yes. Otherwise, nothing else. Amen. That's the only way you can win this battle. Wateithio nĩ Ngai kwĩhitha, ndũgakomere kana. Na ũmenye wagimara, ndũngĩonana na kana na caitani. Ũkũra ũndũ ũmwe, ngoma iria ya twana, ta ndorai ndĩmwĩre kaũndũ, mũndorete maitho direct tondũ ndiguaga thoni, ndirĩ thoni. Ndĩmwĩre kaũndũ, direct your eyes, eh? Mũndũ wothe wĩna kĩndũ kĩerũ e thĩna-inĩ. Ngoma ndarĩ thĩna na indo ngũrũ. Mũndũ wothe mũnini e thĩna-inĩ. Ngoma ndarĩ thĩna na andũ akũrũ. What do I say? Korwo wĩ mwanake, nĩ ũrenda kũhikania, you are in danger. Tondũ ũĩ nũ ũkũhikia, kana nĩ mũndũ ũgakũrehera ngoma cia kwao. Kana nĩ mũndũ mũrume, rĩngĩ nĩ arumĩtwo nĩ ũcio we atĩ arĩciaraga tuonje, na hau ndangĩkwĩra. Wamũhikia nĩrĩo ũkamenya nĩkĩ gwathire. Ĩta Ngai, atwarane nawe karũgendo kau. Nĩguo, mũirĩtu taguo. Andũ arĩa me haha maraciarire, mwana wĩna kana ka rũkenge ka mweri ĩrĩ ĩtatũ, nĩ mũĩ gũtikomagwo, tũtirekaga mwana akome. Rĩmwe nĩ tũhiũhire mwĩrĩ, rĩngĩ nĩ gũtahĩka. Aciari a twana tũnini matũraga thibitarĩ ũtukũ. Na nĩ moĩ namba ciothe cia taxi, na nĩ moĩ maneiba ma hau hao akorwo matirĩ ngari. Tondũ wĩna kana kanini, wĩ thĩna-inĩ. Ngoma ĩ thĩna na tũindo tũnini. Angĩkorwo wĩna biacara nini, nĩ hĩndĩ ũranjirie kabiacara kanini, ge thĩna-inĩ. Kau kanini. Ngoma ndarĩ thĩna na Quickmart. Na Safaricom. Aca. Na ndangĩaria ndeto ta icio. Thĩna Royal Media. Nĩngũ matindĩkanaga na indo ta gĩthima. Indo icio nini irarahũka, icio irarahũka. Icio irarahũka. Ngoma ndarĩ thĩna na kĩndũ gĩkũrũ. Ona inyuĩ mũranjia tũbiacara, inyuĩ mũraregister tũkambuni, dedicate tũkambuni tũu, dedicate ciana icio nini, airĩtu dedicate ũirĩtu wanyu, tondũ kĩndũ kĩu kĩnini nĩ kĩangĩmeria narua. We ndũngĩmerũka narua, mũndũ mũkũrũ ndangĩmereka narua. No kĩndũ kĩnini, mũirĩtu nĩ ekũmerio na njĩra ya kũhenio na kũhikio, mwanake nĩ ekũhenio na mbia. Kĩndũ nĩ ũkũhi-, nĩ ũkwĩrwo ũhoro wa biacara, na biacara njerũ nĩ ĩroraga andũ ngoro. Twanjie waiga ngiri milioni ciaku igĩrĩ ithatũ ciacoka ciamerio ona ũtarũgamĩte. Ngoma nĩ arĩ ũthũ na kĩndũ kĩerũ. That child, that child you have, either biological child or physical child or New business. Spiritual child or in faith or a dream. Ĩyo nĩyo ĩ thĩna nayo mũno. Ona thĩna wa Joseph waumire dream. Whatever you ũkirĩte na kuo rĩngĩ thĩinĩ atu ndĩna kĩndũ kĩerũ, ndĩna ũndũ mwerũ. Nĩ tũinaga na tũkauga nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ, but we are not prepared. How do we handle ũndũ ũcio mwerũ? Tondũ nĩma nĩ ũgũka rĩ, na Biblia ĩkauga behold I'm doing a new thing. Ũkũhandle atĩa the new thing? Tondũ new thing ĩno ũkĩmĩciara ndamathia ĩno. Ũgĩciara the new thing ĩno ndamathia. Ũkĩthi kũiga biacara na ũkĩrĩha nyũmba nĩgetha wambĩrĩrie ĩno ndamathia. Mũkĩnegotiate na landlord ndamathia ĩno. Ũkũ make sure kana kau gatikũhingũra mĩrango mĩeri ĩrĩ. Na angĩ nĩ andũ a ushirikina, angĩ nĩ mũrata ũrerire, angĩ nĩ arĩa mũrĩaga nao, angĩ nĩ arĩa mũnyuaga nao. Lazima ukae kwa Mungu ndio akusaidie. Mwana atũre. Angĩ nĩ anabii. I won't lie to you. Wengine ni manabii. Thiĩ First Kings. Njoroge na ndakwĩra ũthome hangĩ. Ũhorie thimũ ici na ũndige nyiki.